Good morning, tugacokereria o rĩngĩ na nĩgetha tũmenye ũkũigithia kũ, tondũ gũtonga no nginya wĩtĩkĩre kũruta wĩra na no nginya wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩ take risk kana ũkĩoya mweke ũcio wa kũhanda kĩu wĩnakĩo. Mbegũ ono ĩngĩgethwo, mbegũ ono ĩngĩgethwo wage kũmĩcokia mũgũnda atĩ tondũ nĩ ũretigĩra kwaya kura kana kwaga yaga gũbutha, ndũkona ĩngĩ. Koguo no nginya woe kĩu wĩnakĩo kĩnini, wĩtĩkie Ngai atĩ wahanda no gĩgũkorwo gĩkiuma mbegũ ĩngĩ, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtonga, na wĩtĩkagie Ngai hĩndĩ ciothe na nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. Wambĩrĩria kabiacara, tiga kwambaragĩrĩria na mathangania. Wambĩrĩirie kĩ? Nĩ wambĩrĩirie kũria rĩu hau hahatũkagĩra andũ aigana, rĩu kũu gwĩkaga atĩa, andũ rĩu ĩingĩ. Tiga kwambĩrĩria ũndũ na mathangania, ĩtĩkia atĩ wahanda no ũkagetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ na mũndũ gwĩtwo Peter Gathu, na nĩwe chairman wa Gold Code Housing Cooperative, na nĩgetha atwĩre tũkwambĩrĩria ha rĩrĩa ũkwenda kũgũra kanyũmba kana rĩrĩa ũkwenda kũgũra mũgũnda rĩ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũgũra mũgũnda. Nĩ gwĩbanga, andũ maremagwo nĩ gwĩbanga. Ũngĩbanga atĩa na mbeca icio ciaku ũraira nĩgetha rũciũ ũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa maretwo ene mũgũnda, ene mburoti, ene manyũmba, tondũ onao mambĩrĩirie o kũraihu? Tũkwamba kũmũmenya na nĩgetha atũmenye ambĩrĩirie kũ. Bwana Peter, good morning. Good morning. Karibu sana. Asante sana. Ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ? Ndirĩ ndoka gũkũ rĩngĩ. Na nĩ ndona nĩ studio thaka. Na ĩkarathimwo nĩ Ngai. Karibu sana, and you look smart. Thank you very much. Nĩguo nĩ twakena nĩ gũkũnyita ũgeni na nĩgetha ũtũhĩgĩrĩrie maũndũ megiĩ kũigithia. No mbere ndaya, ũmageithie kamera ĩyo ĩ mbere yaku, ũmere rĩtwa rĩaku, umĩte kũ, nĩkĩ wĩkaga. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri witũ wa Kameme TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gathu, chairman wa Gold Code Housing Cooperative Society Limited, na nĩ ngwenda kũgeithia members aitũ harĩa marĩ, arĩa marĩ Kenya na diaspora, ngĩmwĩra mũikare oro hau nĩgetha mũkĩigue ũgĩ kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia. Na Ngai nĩ mwega. Arogocwo hĩndĩ ciothe. Peter Gathu, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, wĩ wa waciarĩirwo kũ na umĩte kũ? Niĩ ndĩ Peter Gathu. Njiarĩirwo mwana wa Kiambu, kũndũ gwĩtagwo Gatundu North na itũra rĩa Matara. Na gũciarĩrwo kũu, ndereirwo kanitha-inĩ. Aciari akwa nĩ ahonoku, ona ndĩrĩ o mũhonoku. Amen. Na bamĩrĩ itũ yothe nĩ andũ twĩtigĩrĩte Ngai. Na mũrere witũ tũreretwo kuma harĩa thĩ, tũgekĩra inyatha, iraka, tũgatũmĩrwo iratũ, tũgatũmĩrwo mĩbuto, na Ngai akorwo mwĩhokeku. Mwathiaga kanitha ũrĩkũ mũrĩ ciana? Wetagwo atĩa, no ũririkane? Ĩ, no ndirikane. Twathiaga kanitha wa AIC Matara. Ala. AIC Matara. No ngĩgeithia aciriki aitũ arĩa marĩ mwana ũcio, arĩa ndamatigire for the last 10 years, ngĩũka rĩu taũni. Nairobi wokire gwĩka atĩa na ũkĩte kwao Gathu? Okay, Nairobi ndokĩte gwetha mũno nĩ gĩthomo. Nĩ ndekire diploma ya marketing, ngĩcoka ngĩ advance thĩinĩ wa Nairobi University, ngĩka BCom ya marketing, na no ngĩhunjagia. Thaa ici ndĩreka theology St Paul University. Na ningĩ ngĩamũrĩtwo kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Arogocwo. Koguo nĩ ngĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai ugaga atĩa mũndũ wĩ thĩ mũno no ũtarĩ na mwĩhoko? Ngai ugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ harĩa thĩ, Ngai nĩ amambararagia. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa waigua tokorwo nĩ hinya, hĩndĩ ĩrĩa waigua rĩngĩ torona ta gũtarĩ na hope, no nyende kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV rũciũ rwa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrigĩtwo kũrĩa ũkũrora, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya harĩa ũkũrora. Thĩinĩ wa plan A yaku ĩngĩkinya mũico, Ngai nĩ akoragwo na plan B yaku. Ũguo nĩguo ingĩra mũthikĩrĩria. Nĩ rĩ warĩ thĩ mũno makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩ rĩ worĩtwo nĩ mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, hĩndĩ ĩrĩa hihi warĩ o magerio-inĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ndorirwo nĩ mwĩhoko mũno makĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie campus. Ndarĩkia thukuru, nĩ ndonaga andũ magĩikara maica mega, nĩ ndonaga andũ makĩrĩa ngũkũ mĩkawa-inĩ na ndingĩa affordire kũgũra ngũkũ ĩyo. Alafu nĩ ndonaga andũ magĩtwarithia ngari nene. Nĩ ndona nĩ kwarĩ na role model, no haha gatagatĩ-inĩ nĩ ndarigagwo ũrĩa ngũkinya ikinya rĩrĩa marĩ. Na gatagatĩ-inĩ kau ngĩona ndingĩkinya ikinya rĩrĩa marĩ ndĩ Peter Gathu. Oi. Nĩkĩo ndokire kũmenyana na Jesu Amen. makĩria. Ĩĩ. Ngai akĩndogia ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩguo. Rĩu nĩkĩo hotete gũkinya ha Nĩguo. haha. Koguo ũtarĩ na Jesu ndũngĩhota Nĩguo. gũkinya ikinya Merirĩria rĩngĩ. maku marĩ marĩkũ, Peter Gathu, rĩrĩa wathiaga na mbere na hihi hĩndĩ ĩyo ũrona andũ makĩrĩa ngũkũ, magĩtwara ngari, hĩndĩ ĩyo ndũrĩ nginya fare, ndũrĩ wĩra, mamu wanyu kũrĩa no magwetereire, nĩ magũthomithirie na mbeca ciothe. Meciria maku, merirĩria maku marĩ kĩ, kana wonaga ha haraihu? Merirĩria makwa marĩ thome nĩgetha ndeithie society na set a good role model. Ta ũhoro wa ũtungata nĩ ũkoragwo thĩinĩ wakwa mũno, ũhoro wa gũkorwo nĩ ndĩratongoria kuma ndĩrĩ o mũnini, ngoretwo thĩinĩ wa leadership. Na harĩa ndorete, Ngai nĩ agĩthiĩte akĩnjĩkaga maũndũ mega. Ĩĩ. Wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa wa mbere, ndarutaga wĩra na kambuni ĩ kũrĩa Kiambu yetagwo Wimsey. Ndarĩkia campus, ndonire advert ngathĩti-inĩ, ngĩthiĩ ngĩ apply. Nda apply, twĩtwo interview. Mahinda marĩa twetirwo interview, twarĩ andũ makĩria ma 20 kĩndũ, niĩ no niĩ tu ndoirwo. Wow, woirwo wĩta kĩ? Ndoirwo ndĩ ta sales manager. Rĩu kumania na hau ndiagire wĩra rĩngĩ. Mwendagia ndũ? Twendagia iria rĩa yogurt. Wathiaga ũkĩmeraga, "Ũyũ nĩ iria rĩ nĩ noma." Ĩĩ, nyendete iria rĩa yogurt mũno. Ĩĩ. Nĩ weciragia mũthenya ũmwe nĩ ũkagĩa na kambuni yaku? Ndiecirĩtie ũguo, no nĩ ũndũ wa moritũ marĩa ndagereire thĩinĩ wa mũtũrĩre, ngĩgĩa na experience nene mũno, tondũ nĩ ndutĩte wĩra na insurance, na no nyende kũmĩrĩria andũ ndĩmere andũ maimaga handũ. Kwanza insurance ma Insurance nĩ ndĩmonaga ndaingĩrire ngama. ihinda rĩa mĩaka 5. Ala. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra ũcio, nĩ ndakoretwo ndĩna hard time, tondũ ndokire itoĩ andũ na ndiarĩ na thimũ, na nĩ ndaturĩinwo kwa insurance, koguo ndabocagwo rĩngĩ angĩkorwo customer nĩ ndoya namba yake ngĩthiĩ marketing, anjĩre tũtũngane handũ fulani, ndabocagwo hoe mũndũ ũrĩa nguona hau mũtheru thimũ nĩgetha ndĩmũrie harĩa arĩ. My So mi nyumĩte harĩa thĩ, ngoka nyambatĩte o kahora. Kĩroto gĩa gũkinyanĩra gwa kambuni ĩno ya Gold Code rĩ, gĩokire thutha wa kĩ? Kĩroto gĩokire nĩ tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno magĩthĩnĩka, especially taũni ĩno, ona hihi kũrĩa icagi-inĩ. Andũ nĩ makoretwo makĩgĩa na thĩna mũno wa nyũmba. Tau hĩndĩ ĩno ya corona, andũ nĩ mahingĩirwo nyũmba mũno, mũndũ ũtaragũrĩte kaburoti gake, ũkona rĩngĩ kwĩna pain nene mũno kũrĩ mũndũ wĩna family, nĩ arathomithia no ndarĩ handũ hake akĩte. Ũkona mũndũ ũcio e moko-inĩ ma landlord na ndarĩ na ka investment ekĩte. Rĩu ũgakora at the end of the day kwĩna challenge, tondũ ndũramenya kana hihi nyũmba ĩyo nĩ ũkwĩrwo ume tondũ ĩkĩte investment. Rĩu niĩ nĩ njũĩ ruo rwa kũhingĩrwo nyũmba gũkũ taũni ĩno. Nĩ njũĩ ruo rwa mũndũ kwaga kĩndũ gĩake, na nĩkĩo njũkire nĩgetha njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, no ũhote kwĩgĩra kĩndũ gĩaku gũkũ kwa Gold Code Housing Cooperative, o ũrĩa mũndũ angĩkorwo aikarĩte. Tũkĩambĩrĩria, nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda wambe warĩrie mũndũ watũhe karũgano ka thabarĩ yaku, wendia iria, wendia insurance, weka maũndũ mothe nĩgetha ũkinyie ũhoro wa Gold Code, gũkorwo mũkĩambĩrĩria kambuni ĩno yanyu. Ndĩrenda warĩrie mbeũ njĩthĩ mena ihenya mũno rĩa gũkorwo ngĩkinya he Peter Gathu thaa ici, njĩkĩre thuti ta ĩyo, na nĩ na rũciũ, ti thaa ici, ti atĩ nĩ gweterera, nĩ na rũciũ, nĩ ũndũ wa impatience. No nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ thaa ici, mũndũ araigua ta atigĩtwo thutha mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũndũ wa mbere nĩ wega kwĩĩtĩkĩra harĩa ũrĩ thaa ici. Wĩĩtĩkĩre, ũmenye we nĩwe wĩtagwo mũndũ fulani, kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na mũtũrĩre ndwendaga haraka. Thiĩ o kahora, o ikinya o ikinya, ũkĩmenyaga kĩrĩa ũrenda, na mũno makĩria ũkorwo nĩ ũrahoya Ngai, tondũ o kĩoneki gĩothe nĩ Ngai ũteithagia mũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũteithia nĩ ũkoragwo na flow. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkũmiti na andũ arĩa mena experience ya maũndũ macio ũreka, nĩ wega ũkorwo na mentor ũrakwĩra atĩrĩrĩ, haha rĩ, gera haha, ũngiuma haha ĩ, no ũthiũ. No ũngĩkorwo ũtarĩ na mentor, ndũngĩhota kũhingia kĩoneki gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩaria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa kũgĩa na vision carrier. No ũkorwo na kĩoneki no gũtirĩ mũndũ ũgĩkuĩte. Haha ndũrĩ mamekaga mistake, ũgetha the wrong person. Hĩndĩ ĩno kambuni rĩngĩ yathiĩ gũkũra rĩ, ũgakora nĩ mwa separate. No hendaga mũndũ wĩtagwo vision carrier, mũndũ ũrera mathĩna maku, na mũndũ mũrateithania, na mũndũ ũrakũmenta. Ona nĩ yakũhe advice. Koguo no njĩre mbeũ njĩthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega ũkorwo na mentor, na nĩ wega ũkorwo nĩ ũreka atĩa, nĩ ũra choose the right career. Na mũno to mũhaka wĩke wĩra kũringana na kothi ĩrĩa wĩkĩte. Most of the time tũrutaga wĩra na experience ĩrĩa tũrĩ nayo. Koguo ka experience kau ũrĩ nako kanini ka implement na wethe kĩ, na wethe andũ megũgũteithĩrĩria. Yes. Thaa ici kũrĩ na andũ aingĩ mũno marabutirwo wĩra. Nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro wa investment, ũndũ investment nĩ kuga atĩa, kũrĩ andũ aingĩ mũno marabutirwo na amwe matirĩ matiathomeire tawe ũhoro wa biacara na kwendia. Mararigwo mekwambĩrĩria ha. Starter, mwambĩrĩria wa kwambĩrĩria, na gũtirĩ mawĩra, na tũrerirwo nginya thirikari nĩ ĩratinda ĩkiuga ona andũ marerwo mathome kothi cia moko. Mũndũ ta ũcio ekũgarũra mind yake atĩa atuĩke mũndũ wa kwĩrutĩra biacara? Ta rĩu nĩ tũkoretwo na platform njega, especially gũkũ kwa Gold Code Housing Cooperative, nĩ tondũ nĩ kũrĩ wĩra wa kwĩyandĩka, nĩguo twĩtaga sales agency. Mũndũ agoka akaruta wĩra na ithuĩ, akarĩa commission ya kũringana na ũrĩa arendia. Koguo no njĩre mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, matigetĩkĩre gũcagũra wĩra. Wĩra ũrĩa ũroneka kwa ihinda rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũruta, na andũ matige gũikara nyũmba. Andũ moimĩre marute wĩra, nĩ tondũ njiguaga ũkiuga most of the time nĩ tũgũtonga. In Jesus name. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtongaga. Koguo no nyende kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrabanga ũhoro wa kwetha wĩra, tiga gũcagũra. Thiĩ hau hakuhĩ nawe kana ũthiĩ online wethe mawĩra marĩa mararutwo kũu, nĩgetha ũtuĩke wa kũ apply, na kumania na hau rĩ, Ngai nĩ egũgũteithia ikinya How do you rĩu rĩngĩ. get courage ya gathu ya gũface andũ? Ndirikanaga hĩndĩ ĩno kũrarĩ na COVID, kũrĩ mũirĩtu warehaga irio handũ nduka-inĩ, na mũirĩtu ũcio matiaumire mamuonete, agĩkenera mũno. Ngwĩciria nĩ akenire mũno nĩ tondũ kwarĩ na mask. Warora ehumbĩraga, agacoka akeyoha gĩtambaya tondũ ndendaga kuonwo nũ. In fact, mũthenya ũmwe akĩrwo, "Ndwĩhumbũrie tũkuone." Na ngĩmũ understand, ngĩmenya kũrĩ andũ matangĩhota gũ face andũ. Ndacokire kũmenya mũirĩtu ũcio arĩ banker na nĩ kwa marũgamĩtio wĩra. Mũndũ ahotaga atĩa kũgĩa na ũcamba wa kumĩra ũruge mandathi, umĩre ũruge kahũa, ũgĩre ũgũre kabirika, wambĩrĩrie kwĩra andũ, "Nyuai kahũa, nyuai mandathi"? Mũndũ ahotaga kũgĩa atĩa na ũrũme, ũcamba ũcio wa gũtiga thoni na kwambĩrĩria wĩra? Ũndũ ũrĩa ingiuga mũno mũno nĩ kũringanaga na mũciari wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio ararerwo, tondũ nĩ ũgũkora ta rĩu niĩ ngĩkũra, niĩ ndairwo Sunday school, ngathiĩ ngĩkũraga kuga memory verse, ngathiĩ ngainithia kĩgoco, No, hey. rĩngĩ ngahunjia. Ĩyo nĩ confidence ĩrabuildwo nĩ aciari akwa. Na harĩa no ndĩriuma ndĩ kĩndũ kĩega, nĩ tondũ yanjĩtie harĩa thĩ o kwagĩkũraga na marũngo marũngo. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, mũciari abatiĩ gũ play part yake ya kũrera mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Like, ona mwana nĩ atũmagwo handũ akerwo akarĩria andũ, ũkamũmenta onokorwo hihi nĩ wahota kwaria rĩ, reke arie ũmũthĩ. Nĩ ahoithie mbere ya andũ. Reke ahoithie, reke a memorize Bible verse, nĩgetha eke atĩa, agĩe na confidence. Tondũ nĩ ũrakorwo na andũ aingĩ thĩinĩ wa university mandĩkĩirwo maid thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Mũndũ ũcio ekagĩrwo ũndũ wothe. Rĩu ũgakora athiĩ kũ implement maũndũ make, mũndũ ũcio ti kwenda, no mũciari nĩ abĩrire ha, nĩ abĩrire harĩa. Koguo ũhoro wa gũ face andũ nĩ ũndũ umanaga na na background mũrerere ya mũndũ. Andũ a 844 arĩa mataonirio kwaria andũ, nĩ ũkoraga nginya andũ mũndũ nĩ ahĩtũkire na nĩ athomire, ndangĩhota nginya kwaria sentence igĩrĩ mbere ya andũ acio wang'ang'ane. For now, acio no nginya maface. Rĩu andũ acio rĩ, kĩrĩa ingĩka, no ndĩmateithie, ndĩmere atĩrĩ, nĩ wega gũcaria mentor, mũndũ kũmenta. Okorwo harĩa thĩ wa mũtĩ nĩ wagonyokire rĩ, ihinda rĩrĩ mũno ahote kwĩrũnga. Na rĩu kwĩna gĩthomo, ti ta tene, no nĩ ekũhota gũthoma, athiĩ mabuku-inĩ, arĩrie andũ, amemorize kaũndũ oke ona oige. Online. Online. Rĩu ũgakora at the end of the day mũndũ ũcio nĩ ahota gwĩka atĩa? Kwarĩria andũ. Nĩ ahota kwarĩria andũ. Tondũ andũ nĩo indo. Andũ nĩ aingĩ. Warĩrie ũhoro wa investment, Gathi. What is investment? Investment nĩ kuga atĩa? Na gũtonga nĩ gũkorwo na mbeca? Reke nyambĩrie gũkũria kĩũria kĩu. What is investment? Investment nĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũronjorithia ciringi yaku, ũgetha sacco kana hihi handũ harĩa we ũngĩenda kuonjorithia. Ta ũguo kwa Gold Hoard Housing Cooperative nĩ twaccommodateaga members. Ũgakora mũndũ nĩ areka atĩa, nĩ araregister okorwo e member, nĩ aragũra shares na nĩ aragũra mburoti. Mũndũ ũcio kĩrĩa areka thĩinĩ wa retirement yake rĩ, nĩ pension arehe. No agĩka ũguo ndaramenya nĩ pension areka atĩa. So investment nĩyo ĩteithagia mũndũ kũgĩa na rũciũ rwega, na nĩ ũchuzaga the right company gũkorwo ĩka thĩinĩ investment ĩrĩkũ ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũra choose the right company nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka due diligence deal. Ũmenye kana kambuni ĩyo nĩ registered, ũmenye kana kambuni ĩno hihi directors ayo nĩ arĩkũ. Ũke due diligence wega nĩgetha ũinvest nayo. Ĩĩ. Investment nĩ kũiga mbeca bengi kana nĩ kũgũra broti? Nĩ kũiga, nĩ kũgũra mburoti, tondũ nĩ ũrakora andũ arĩa maigĩte mbeca bengi aingĩ rĩ, mbeca icio ikombagĩrwo andũ arĩa matarĩ. Rĩu ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ e harĩa nĩ arũgamire. Koguo Mbeca icio irakomberwo arĩa matarĩ metongie. Arĩa matarĩ metongie. Ma invest. Ma invest, na chances igũrũ cia mũndũ ũraiga mbeca bengi akona tena mbeca nyingĩ, no athiĩ handũ akĩrwo nĩ mũndũ ũrakomberwo, tondũ nĩ onire mbeca akĩiga bengi akĩrũgama. Cokera hau. Akiuga reke mbeca ciakwa cikare kĩ cikare bengi. Investment ti kũiga mbeca, ti ũiguage wĩna mbeca baribari. Investment ti kũigua wĩna mbeca baribari. Investment nĩ gũthiĩ kwa Gold Code ũkagũra kamũgũnda, thutha wa mĩaka 5 rĩ, kamũgũnda kau wagũra na ciringi 150,000 rĩ, ũgakendia 5 mirioni. Kũu nĩkuo kũiga mbeca bengi ĩrĩa njega. Ũgathiĩ kwa Gold Code ũkagũra kĩ kanyũmba, ũkaiga kĩ ũkaiga kamũthithũ kau. Mũthithũ. Hau nyũmba ĩyo rĩ, mwĩroreri rĩ, to nginya ũmĩikare, no ũkomborithie handũ ha kũiga mbia icio kĩ bengi. Mũhuko. So Ala. ũhoro wa kũiga mbia bengi nĩ mistake. Gũtonga nĩ kĩ? Gũtonga rĩ, definition yakwa ya gũtonga rĩ, gũtonga ti mbeca iria wĩnacio mũhuko kana bengi. Kana bengi. Gũtonga nĩ tume nawe haha ngeci ngakuonia indo iria ndĩnacio Embu, ngwĩre ĩno nĩyo mũgũnda kĩ ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ndĩnayo, no ti mbeca. Ti ngũrutĩra statement. Aca, ti statement. Ala. Tondũ mũndũ akorwo na statement na akorwo na mbeca, no at the end of the day ndarĩ na kĩndũ enakĩo. Ndarĩ na ũtonga. Na nĩkĩo ngoretwo ngĩgwĩra anake anini mũno tha, tondũ matirahota kũ invest. Maranyitana ikundi magathondeka get together, get together, mũndũ arĩhwo kamũcara gake magagĩtũngana makarara Ndunda. birthday. Rĩu thutha wa mĩaka 10, mĩaka 20, mũndũ ũcio ndagakorwo na kĩ ndagakorwo na kĩndũ areta. Kũrĩ na ihinda rĩcere rĩa kũ invest? It is not too late. No invest wĩna mĩaka 50, no invest ona mĩaka ĩrĩa wĩnayo kana wĩna mĩaka 20, koguo ndũcereirwo nĩ kũ invest. Thĩna ũrĩa mũnene wa investment na mũno mũno nĩ Agĩkũyũ, and unfortunately mũndũ ũrĩa ũragĩte Mũgĩkũyũ na akamunanga magũrũ no Mũgĩkũyũ, nĩ ũndũ nĩ manaiga manaigithia. Angĩkorwo kũrĩ andũ mendete kũigithia nĩ Agĩkũyũ, na kwanza na mĩgũnda. Nĩ atĩa ũkũ make sure atĩ mũgũnda ũcio na mũndũ wanoya mũgũnda wene mareke nyanĩrĩre mahaha, mũndũ ũrĩa wanoya mũgũnda akenderia mũndũ mũgũnda ũtarĩ na title, akamũhũragĩra thimũ ma na ndamuoyagĩra thimũ, akaiya mbeca cia mũndũ mũgiginyani agũrĩte mburoti ĩmwe ma amũcokerie, tondũ icio nĩ mbeca cia thakame. No tũtanakinya hau rĩ, mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrora kĩ gathu rĩrĩa araigithia, na mũno mũno thĩinĩ wa mburoti? Good, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, Wangeci. Ta rĩu kũrĩa kwa Gold Code, ũndũ wa mbere tũgĩthiĩ kuonia members aitũ mĩgũnda, twĩraga mũndũ thiĩ wonie mũgũnda, thiĩ wone mũgũnda harĩa ũrĩ na ũgũtwarwo nĩ directors, nĩ directors matwaraga andũ. Na hĩndĩ ĩrĩa watwarwo mũgũnda ũcio wonio nĩ ũyũ, wĩna right ya gũcoka kũria andũ acio marĩ hau kana mũgũnda ũcio nĩ nĩ waũ. Mũgũre. Nĩ mũgũre. Na project iria ithuĩ tũrendia nĩ ũgũkora cina logo citũ, ona andũ nĩ moĩ thĩinĩ wa society ĩyo ĩno ũyũ nĩ mũgũnda wa kambuni ĩrĩkũ. Ĩno. Ĩno. Rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kuona mũgũnda, make sure nĩ woria itũra mũgũnda ũcio nĩ waũ. Ũndũ ũcio ũndũ ũngĩka, hĩndĩ ĩrĩa ũrenderio mũgũnda, nĩ wega ũgathiĩ na mũndũ ũgwĩtwo barua na ũgakua survey. Barua aroga no na aroragwo ku? Barua rĩ, nĩ onekaga thĩinĩ wa panel ya bengi. Nĩ kũrĩ Panel ya bengi. Bengi ĩrĩkũ? Any bank nĩ koragwo na barua. Anjĩtie mbeca nyingĩ gũkĩra cia iria ndĩragũra mũgũnda? Ah, ndetagia mbeca nyingĩ. Nĩ gũkũringana na ũrĩa Nĩ mwĩka ũrĩa atĩa. twendete shortcut we. Shortcut ĩno rĩ, rĩu ĩyo nĩyo ĩrarehe thĩna, ĩgakora rĩngĩ Tũtware kahora. Shortcut. Tiga gũtũteng'eria gathu na gĩthũngũ. Barua nũ? Barua rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga mũgũnda valuation. Angĩkorwo ndakwĩra Kũũthuthuria one mũigana. Gũthuthuria. Angĩkorwo ndakwĩra mũgũnda ũcio nĩ wa 2 mirioni, barua ena right ya gũka na marũa make, aikere anjĩre ĩhĩ gathu, mũgũnda ũyũ nĩ wa kĩ? Nĩ wa mirioni. Nĩ wa 1 mirioni. Rĩu ũcio nĩ ateithagĩrĩria mũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũgũnda ũcio rĩ, nĩ wamenya waũgũra rĩ, no ũhatĩrĩrĩke woe rũni na title ĩrĩkũ? Ĩyo. Na title ĩyo. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩgweta, hĩndĩ ĩrĩa wona mũgũnda ũcio, ĩtĩkĩra kũ-involve surveyor waku. Twethe barua, twethe surveyor. Surveyor nĩwe ĩrokĩra ha mburoti ciothe cia 50 by 100 kana o mũgũnda wothe ũrathimwo, reke surveyor oke agũthimĩre mũgũnda ũrĩkũ, kana nĩ ũkinyanĩirie, kana nĩ ũkinyanĩte. Nĩguo. Tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ ũngĩthiĩ kuoya rũni na mũgũnda ũtakinyĩte wega, nĩ ũkanjagwo, ndũngĩona rũni, tondũ 50 by 100 no nginya No nginya ithome wega, ithome ĩkinyanĩre. Wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũhoro wa ũgũri wa mũgũnda, rĩu nĩ wathiĩ process cia surveyor, mũndũ ũgwĩtwo barua, thiĩ thĩinĩ wa kambuni o ĩyo rĩngĩ, coka kuo, ĩtia copy ya kĩ ya title, thiĩ kwa land, ĩka search. Weka search, gũra mabu ya mũgũnda kwa Land Ministry. Wagũra copy ya wagũra mabu ĩyo, kumania na hau rĩu thiĩ kwa wakiri, either no ũtũmĩre wakiri wa kambuni kana wakiri waku. Kumania na hau rĩ, mũgũnda ndũgũragwo nĩ andũ atatũ, ndũgũragwo nĩ mũndũ ũmwe. Ai. Hena mũndũ Andũ wĩtagwo atatũ maumire kũ? Hena mũndũ wĩtagwo vendor. Vendor nĩwe mwendia. Ehe, vendor. Ĩĩ. Hena mũndũ ũgwĩtwo wakiri na hena purchaser. Mũgũnda ũgũragwo nĩ andũ aigana? Atatũ. Wakiri nĩ Atatũ. Waũ? Wakiri rĩ, abatiĩ gũkorwo e wa mwendia wa mũgũnda. Nĩ can work either no mũtũmĩre wakiri witũ kana wakiri wanyu. Kumania na hau rĩ, hĩndĩ ĩyo ũragũra mũgũnda rĩ, make sure warĩha mũgũnda ũcio 10%. 10% nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mburoti iria tũrendia kũrĩa gwitũ, tũrendia na 150 kwa Gold Code, ũkorĩhe 15,000. Warĩha 15,000 rĩ, o hau process-inĩ ĩyo ya kũrĩha rĩ, iriga na tũgĩe na agreement nawe, within 3 months nĩ ũkorwo warĩkĩria kũrĩha mburoti ĩrĩkũ. Ha, amba ũrũgame hau. 15,000, tuge mũgũnda nĩ wa 150, 15,000. 10%. Na njirige? Na wĩirige. Na njĩtĩkĩrio kũiriga? Ah, kũringana na bylaws citũ ĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Kũiriga. Ũbatiĩ kũruta 50%, no rĩu hĩndĩ ĩyo wairiga rĩ, hangĩkorwo he mũgũnda ũcio wĩna dispute rĩ, nona ndũrĩhĩte mbeca nyingĩ. Andũ nĩ megũka kuga nĩ Andũ nĩ megũka, ũrairigire. Nĩ ũrairigire mũgũnda ũyũ, nĩ Ũkore ũragũrire nĩ haha. ũramomorirwo Nĩ ibikĩngĩ. Nĩ ũramomorirwo. Koguo ĩ, 10% ĩno ũrarĩha wa ngeci rĩ, mbeca ici itibatiĩ kũneo mwene mũgũnda na itibatiĩ kũneo kĩ, na itibatiĩ wakiri ndabatiĩ gũci-release nĩ ũndũ wa ku avoid interest of conflict. Ala, atĩ ibatiĩ gũtwarwo kũ? Ibatiĩ Kũiriga? Kũreleasewo, itibatiĩ kũreleasewo nĩ wakiri nĩgetha wambe ũrĩkie process ya kĩ? Ya kũiriga. Ya kwĩriga na ũrĩkie gũkinyia percentage ĩrĩa thirikari yugĩte. Inyuĩ kaĩ mũrĩega atĩa? Ĩrĩa yugĩte nĩkĩo. Ah, ithuĩ tũkĩragwo tũrĩhe ciothe nĩgetha mũndũ airige. Ndũngĩrĩha ciothe tondũ ithuĩ tũrũmagĩrĩra watho wa thirikari. Wa thirikari na bylaws cia kambuni. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Peter Gathu, Gold Court Housing Cooperative, arĩa nĩ endia a mĩgũnda na manyũmba, na nĩgetha tũmenye tũkũigithia ha. Na nĩ wakĩigua process ĩrĩa wagĩrĩire gũthiĩ. No wone tarĩ process nene mũno ya value na kũrora nginya mũndũ ũcio wa gũka gũthima mũgũnda waku, no ũmenye mbeca iria ũkoragwo ũkĩruta nĩ nyingĩ mũno makĩria, na iria ingĩũra nĩ nyingĩ mũno makĩria. Warũmĩrĩra process icio, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Na tondũ nĩ auga nĩ tũkũiriga na 15%, nĩ tũkũmenya kwao kwĩ kũ, kana tũthiĩ tũkairigere mũthĩ tũgathiĩ haraya. Nĩ tũracokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No tũgũtonga in Jesus name. Good morning, nĩ twacokereria o rĩngĩ. Twĩna Ken na nĩ wa Gold Gold Housing Cooperative, agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ kũigithia na nĩgetha tũhĩgĩrĩre maũndũ megiĩ kũigithia mũno mũno. Na ũndũ ũmwe ũrĩa agĩkorwo agĩtwĩra Peter Gathu, ũndũ ũmwe akorwo agĩtwĩra nĩ atĩ ũkorwo ũkĩrora, ũgĩka due diligence, ũkorwo wĩna valuer. Na nĩ njũĩ Agĩkũyũ matiramenyete valuer, no mũno mũno aya agũri a mĩgũnda, mũndũ ũragũra, mũndũ ũraingĩra thĩinĩ wa biacara ya kũgũra mũgũnda, nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũka gũkorwo agĩ-value kana akĩrora ũrĩa mburoti ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkiuma, ndũgakorwo nĩ ũrarũgĩrĩrwo bei. Na mũno mũno ũcoke wĩte mũndũ ũyũ wa wĩtagwo atĩa, ũcio ũngĩ wa gũthima, surveyor, wa kũthima kana nĩ ĩkinyanĩirie. Na watwĩra value monagwo bengi. Ĩ, monagwo bengi-inĩ. Rĩu rĩ? Independent valuers. Nĩguo. Mũndũ akĩigithia thaa ici rĩ, wagĩrĩire gwĩbanga atĩa nĩgetha kũgũra? Ta rĩu inyuĩ rĩ, mũkoragwo na nĩ process ĩrĩkũ mwĩnayo flexible ya mũndũ wĩ thĩ? Ta rĩu nona COVID nĩ ĩrahinyĩrĩirie andũ mũno mũno mũno. Process ĩrĩa mwĩnayo ya kũrĩha nĩ ĩrĩkũ, kana mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ? Process ĩrĩa tũrĩ nayo, ũndũ wa mbere, mũndũ ambaga gũkĩona harĩa mũgũnda ũrĩ. Na tũrĩ na platform njega mũno, tondũ broti icio tũraciendia na 150,000, broti ya 50 by 100, na mũndũ arĩhĩte 15,000 rĩ, icio ingĩ arĩha na kĩ na mĩeri 3, tondũ tugire mũndũ no arĩhe 10%. Akinyia 50 ambe airige, na tũgĩe na agreement nake within 3 months, hĩndĩ ĩyo no wake thĩinĩ wa broti ĩrĩkũ, broti-inĩ ĩyo. Koguo nĩ ũgũkora twĩna members thĩinĩ wa cooperative, na nĩ ũrakora O mwĩna cooperative. It is a cooperative where members invest. Na tũkĩrĩ na directors. Na Koguo mũndũ enda kũigithia no nginya ambe aingĩre thĩinĩ wa cooperative? Ĩ, mũndũ enda kũigithia no nginya ambe aingĩre thĩinĩ wa cooperative. Aregister na ciringi 2,000 gũkorwo e member. Acoke agũre shares 2, share ĩmwe nĩ 5,000, koguo cirĩ ciarĩ nĩ 10. Nĩ tũkoragwo na AGM thĩinĩ wa mũico wa mwaka, tũkaheana dividend nĩgetha mũndũ akĩigua akĩrĩ na kĩndũ akĩigithĩtie. Na dividend ici rĩ, itithiraga. Nĩ ũkoraga rĩngĩ cooperative, kũrĩ andũ magatĩte shares tene na ciana ciao nĩ irarĩra, na ũgakora nĩ kũrĩ different kind of cooperative. Nĩ harĩ housing cooperative, rĩu ĩno tũkĩrĩ nayo, nĩ harĩ marketing cooperative, ĩyo nĩ ya kahũa na macani, na nĩ harĩ sacco cooperative, ĩyo nĩ ya saving and credit kana kũigithia mbeca. Koguo kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ kũ register members, kũgũra shares, kũgũra broti. Ĩĩ. Njũrĩrĩrie ũhoro ũngĩ na ũrĩa ũkoragwo ũthumbũrĩte mũno, in fact, na no nyende gũkorwo ngĩmũria tendia mũgũnda. Ũkoraga thirikari ĩkiuga nĩ ĩrathiĩ kũmomorera andũ nyũmba na marĩ na maratathi ma mũgũnda ũcio. No tũtanakinya hau, twambĩrĩrie twarĩrĩrie ũhoro wa title fake. Title fake ciumaga kũ, na mũndũ angĩhota kũmenya atĩa ũhoro ũcio nĩ wa maheni? Ũndũ ũrĩa wa bata mũno, na nĩ tũiguĩte complaint ta icio, onokorwo hihi gwitũ tũtirĩ na ũndũ ta ũcio. No na inyuĩ mũrĩ agũri a mĩgũnda, koguo nĩ mũthiaga gũthuthuria before? Ĩĩ, nĩ tũthuthuragia. Nĩkĩo surveyor aingĩrire harĩa ambe athuthurie mũgũnda mbere ya twĩkĩte atĩa? Mũgũrĩte. Tũgũrĩte. No njuge title icio cirĩ kuo cia tũrĩa nĩme, na mũndũ ũreka ũguo, no nyambe njuge ndarĩ na intelligence thĩinĩ wake, na ti mũndũ genuine. Koguo no nyende kuga mũndũ wothe ũreka ũguo nĩ gũthũkia arathũkia wĩra wa andũ arĩa kĩ professionals, arĩa marutaga wĩra mwega. Nĩ kũrĩ, no niĩ ndirĩ ndamĩona na ma na maitho. Na maitho. No nĩ njiguaga mũndũ akiuga nĩ athire handũ akĩenderio mũgũnda. Koguo survey ĩgũgũteithĩrĩria na kĩ? Surveyor egũgũteithĩrĩria na gũkũhe information ya mũgũnda ũcio, okorwo ti Mabu. Na mabu, no okorwo mũgũnda ũcio ti mũkinyu wega rĩ, nĩ egũgũthimĩra akwĩra ĩhĩ, mwene mũgũnda akwenderia mũgũnda mũnini kana hihi nĩ mũnene. Rĩu mũkĩnegotiate na kĩ nake. Yes. Kũrĩ handũ njiguaga nginya nĩ harĩ process ya ũkĩneo title, kũrĩ handũ andũ maikaraga AGM kana nĩ meeting ya andũ, no na andũ aingĩ matiũĩ ũhoro ũcio. Ta rĩu rĩ, kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ twĩkaga AGM. AGM nĩ ndũ? AGM nĩ kuga atĩrĩ, nĩ harĩ andũ maroka hamwe makaheo dividend ciao, na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo event. Tau nĩ tũgwĩka event nĩ ũndũ wa project ĩno ya Genesis Estates. Nĩ twendetie makĩria ma broti 100. Ah, nice. Tũgatigia rĩngĩ broti 80. Andũ nĩ metĩkĩrĩte gũka mũno, especially ta hĩndĩ ya corona. Nyambe njĩre andũ arĩa othe marahingagĩrwo nyũmba rĩ, nĩ mokĩte mũno. Ũkona mũndũ nĩ ekomiti. Nĩ tondũ nĩ maigithĩtie. Hĩndĩ ya corona nĩ twendia wega biũ. No nyambe njuge ũguo, tondũ hau nĩho mũndũ arĩ na ihinda rĩa gwĩthuthuria, rĩa kuona rĩngĩ Ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ. Koguo ndigwĩciria andũ aingĩ nĩ megũcoka nyũmba cia rental. Na arĩa makĩrĩ na nyũmba icio cia rental, ona no maragĩũka gwĩka atĩa? Kũ-invest ta na Gold Code. Na nĩ ũrakora harĩa hena different kind of events. Hena event ya AGM na hena event ya kũheana kĩ title. Koguo twarĩkĩrĩria kũheana title, kana hĩrĩa tũgũbanga ũhoro ũcio, no ngũkũmenyithia nĩgetha tũhe advert. Ĩĩ, Na nĩgetha nĩ mũndũ kwagĩrĩire amenye. kũrehe advert, by the way, ũmũthĩ nĩ ũkuma hana Ĩĩ, na order. Nĩ ũkũhe standing order nĩgetha nĩgetha tũgĩcaine. ũrehe. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa ũhoro wĩgiĩ wa nyũmba, manyũmba, twarĩrĩrie ũhoro wa manyũmba. Andũ arĩa makĩte manyũmba, kũrĩ andũ nginya kambuni nene ciĩna igweta itegũtinda ngĩgweta haha, merĩire andũ manyũmba nĩ mekũmakĩra, magacoka andũ acio makarĩha mamirioni ma mbeca, ũgacoka ũkonio hatirĩ. Mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ta ũcio ndũngĩmũrũmĩrĩra, kana gũtigĩrĩra nĩ mwatuĩka andũ onao mena wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa mũraigithia na mbeca cia andũ? Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũreka kũ make sure customer nĩ atuĩka satisfied, because customer is our pillar thĩinĩ wa kambuni. Ta rĩu nyũmba ici tũraka, no mũhaka tũkorwo na nyũmba twanjĩrĩirie ithuĩ enyewe, tũkera customer ĩyo nĩyo nyũmba, rĩha. Ĩyo nĩyo strategy itũ. Na tũtinyitanagĩria project igĩrĩ. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa Genesis Estates, thaa ici tũraria nawe tũtingĩgũra mũgũnda ũngĩ tũtaheanĩte title ĩyo cia mũgũnda ũcio mwĩna. Cia mũgũnda ũcio twĩna. Koguo andũ mahĩtang'ĩrie nĩ gũteng'era, nĩ kũrĩa ngima nyingĩ kanua-inĩ. Ĩ, ũgakora andũ nĩ manyita project igĩrĩ, makaga kĩ, makaga hinya. Handũ ha kũnyita Handũ ha moko kũnyitĩrĩra. Makaihũra. Ĩ, actually ona ndĩna members moĩ ũrĩa ndĩroiga. Tũtinyitanagĩria project cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Tũnyitanagĩria tũnyitaga project ĩmwe, ĩkarĩka. Ĩkarĩka, tũgeka atĩ tũkadeliver. So we are genuine as such. Na nĩ tũrera members aitũ othe na arĩa matatũ na nani members, nĩ wega ũgĩũka gwitũ ũkorwo wĩ due diligence person, tondũ ithuĩ twĩ due diligence. Koguo ko no twĩ nginya- genuine thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrutaga. Na tũkĩrĩ harĩa BK Plaza Embu. Embu. Hau igũrũ nĩ wa Naivas. Mwĩna mwĩna project ĩrĩkũ? Twĩna project ĩyo ĩretwo Genesis Estates. Ĩna makĩria ma mburoti 200, na ngwĩciria itigarĩte mburoti ta 80. Na mũndũ ena 15,000 rĩ, nĩ egũka na arĩhe na egwatĩre title yake. Wĩna title mũgũnda ũcio? Ĩ, wĩna title. Wĩna title? Ĩ, Yandĩkĩtwo Gold Cold? Ĩ, wĩna title thaa ici. Oh, nice. Ĩ, nĩ tũhotete kũrũa mbara ĩyo yothe na tũkamĩona. Kũgĩa gĩthaka kĩu kĩnene it is more than 32 Nĩ acres. Nĩ kilomita cigana kuma barabara ya kuma Embu town? Kuma Embu town nĩ only 10 minute drive. Koguo nĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ na magũrũ na ũcoke. Na ũcoke. Kuma highway kũingĩra off tarmac kana kũingĩra thĩiniĩ nĩ kilomita 3. Kilomita 3 ti haraihu. Na barabara ĩyo nĩ tũrakĩenjire. Actually nĩ ngwenda gũcokeria management ya Gold Code Housing nĩ gwĩtĩkĩra gũthondeka ona gũthondekera society ona bara ĩyo. Ĩ, nyũmba cirakwo ha? Nyũmba irakwo harĩa hetagwo airport. O hau- Airport o view. Embu ĩyo? Ĩ, mũgũnda witũ ũnyitanĩte na kĩ? Na airport. Ũnyitanĩte na airport, na nyũmba tũrendia na 3.2. Oh, three bedroom. Koguo angĩkorwo mwĩroreri no ende nyũmba rĩ, no tũkĩheane namba itũ ya thimũ nĩgetha hihi angĩenda nĩgetha agĩconnect na ithuĩ. Amba wĩre mũndũ kiugo kĩa mũico, ũcoke ũtwĩre ũhoro wa ũrĩa tũkũmũnyita. Ũndũ ũrĩa ingiuga na nguga o tawe, nĩ tũgũtonga mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Na njuge thĩinĩ wa members aitũ arĩa marĩ Kenya na diaspora, ona arĩa hihi maratwĩrora kana arĩa mangĩenda gũtũ join Gold Code Housing, Housing Cooperative, twĩna opportunity ya gũgũkũria, ũkũre wĩgĩre title, na ũngĩenda tũgwakĩre ona nyũmba hau ũgũrĩte mũgũnda-inĩ title, hau ũgũrĩte ploti, no tũ organize na tũgwakĩre. Koguo no nyende gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũcio. Ĩĩ. Namba yanyu nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa tũngĩnyitanĩra, tondũ niĩ no nyende ĩyo ya Embu plot? Ĩĩ, wĩ karibu mũno. Kenya keheane namba. Namba itũ nĩ 0726 600 030, 0726 600 030. No ũhũre namba ĩyo no yo ona nĩ ũngĩenda kwaria nani no ũhũrĩre na 0742 683 930, 0742 683 930. Yes. Ũrehe itangatho nĩgetha Nĩngũrehe. Ndĩmaririkanie nĩgetha mũthenya ũcio wa open day rĩ, mũgĩthiĩ na andũ aingĩ, tondũ nona ũmũthĩ gũtinaigana. Nĩguo. Nĩ ngũkũnengera mũndũ hau ũguo Asante. mũgũteithanĩrĩria. Ndũkũgeithia andũ a kwanyu mauge uma gũkũ na ndũnamageithia? Nĩ ngwenda kũgeithia aciari akwa marĩ kũrĩa mwena wa Matara, njoke ngeithie andũ a kanitha kũrĩa thomaga, njoke ngeithie andũ a Embu, ngeithie staffs akwa othe, na ngeithie director Mr. Buthia kũrĩa mwena wa Embu, na andũ arĩa othe mainvestĩte na ithuĩ, na arĩa othe maranyĩndorera, arĩa mainvestĩte na ithuĩ, ndĩmere mweri 12 mweri wa 9 nĩ tũgũkorwo tũkĩheana title cia Genesis Estates. Nĩguo, thengiũ mũno, Peter. Ngai wa muoyo kũrathime, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa kahinda kangĩ ga kwaranĩria nawe, na nĩ ndakena mũno nĩ ũhoro wa ũhoro ũcio. Ngai wa Karibu muoyo sana. kũrathime. Amen. Asante. Thank you. Tuma na Peter Gathu wa Gold Code Cooperative, Housing Cooperative, na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa mena mo, na nĩ akũhagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũgĩetha mũndũ ũngĩũka valuer na surveyor, na nĩgetha ũmenye mũgũnda ũcio ũragũra ũhana atĩa. Ngũgũtiga moko-inĩ ma Njogu, na nĩgetha nake mũthiĩ nake ndurumeni matũra-inĩ mũmenye ũrĩa kũhana. Nĩ mwakĩigua ũrĩa ũkũnyita Peter. Wĩ mũrathime, ndũkaneire na ndũkanemene. Kĩrĩa kĩnene ũgũbatara nĩ muoyo, na nĩ agũkĩririe ũkorwo ũkĩmenya atĩ no tũgũtonga. Ũkĩra ũhande mbegũ ĩyo wĩnayo, nĩgetha rĩrĩ Ngai akorwo akĩmĩrathima. Njĩtagwo Wangĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Gĩa na mũthenya mwega na ndũkaneire oro rĩngĩ.